Hatirĩ nganja atĩ Bildad Mũrĩithi na Charles Mũgendi mararĩ arata anene. Ndũgũ yao ĩgĩkĩrwo ũira nĩ nyina wa mũtigairĩ na ithe wa mwĩkũĩrwo. Mundu ucio arari murata wake muno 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 wana turamutungataga. Arari murata wa mwanake wakwa muno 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 na nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩrathire na mbere. Muthenya wa arata aya wakĩire o ta muthenya ũngĩ wao biacara-inĩ ya kũgũra na kwendia makorobia, na marĩkia wĩra wao wa o muthenya hwaĩ-inĩ ũcio magĩtũngana ceceni-inĩ ya wonjoria ya Kivai kĩrabu-inĩ kĩmwe. Thĩna waumire makondobia atĩ nĩ aragĩa customer na arauca customer ciake na agatua mũrigo kũrĩa atuaga, alafu mũndũ wa wĩra atĩ nĩ aramũcuna andũ ma wĩra. Haha niho mĩario yao ya wonjoria yagarũrũkire ĩgĩtuĩka ya gũcinũrana na irumi. Gũkiumbũka atĩ Mũgendi ndarakenagio nĩ gũtherema kwa mũratawe Mũrĩithi wendia-inĩ wa makorobia. Erĩ maragũraga makorobia matũũra-inĩ ma kwao na kũmendia kwa ũingĩ thoko-inĩ cia Kitui. Kabiũ nĩ atũrĩte ena kabiũ mũbuko nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtinangia ndigi na gũtuma tũkonia gũkũ igũrũ. Ogu nĩ njara aikirie mũbuko akĩruta kabiũ akĩmunda mũrũ wa maitũ nako. Mwaniki nĩwe wacaririe njĩra cia gũtwara mũrũ wa nyina thibitarĩ ona gũtuĩka nĩ akuire kumana na kura mũno. Hĩndĩ ĩyo mwĩkũĩrwo nake agĩthara na nginyagia rĩu ndarĩ aronekana. Thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro wa njũragano ĩyo, mũingĩ naguo ũkĩnyitwo nĩ marakara na gũcina nyũmba ya mwĩkũĩrwo. Ithe wa mwĩkũĩrwo akiuga matikenetio nĩ gĩko kĩu kĩrĩa mwanake wake aracukĩrwo. Aya marokire gũcina marekirire athara nĩ ũndũ maraherithirie twana tũtarĩ na kũndũ tũngĩkoma. Mũciĩ kwa mũtigairĩ mĩbango ya mathiko nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ endwa ake maroria mateithio gũkinyĩra kĩhoto. Nyende kĩboto kĩonekane nĩ ũndũ wa brother yakwa kuma makondobia. Tio tũngĩenda kĩboto kĩoneke tondũ nĩ ũndũ makĩtie andũ. Ni woni wakwa nĩ kũthingatĩrĩrwe kĩboto kĩonekane wega kana makorobia matheri maikorwo me ũndũ ũcio kana ũndũ kwĩna ũndũ ũngĩ. Nĩ megũtũninĩra ciana citũ na manine athuri ma ciana iria nini tondũ ta rĩu matiga mũtumia wa brother yakwa na twana twĩrĩ tũnini na thaa ici nĩ ruo egũcoka kũrĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Helen Maina.